Happy New Year. Happy New Year. Ate uga Happy New Year. Happy New Year. Kwa mwaka uriku. Rĩu ni wako ndarĩria. Ndarĩria tu mwaka. Turarĩ mwaka uriku ucio urathihitukire. Turarĩ mwaka uriku. Ithe no tithi gukunene. Mwaka mweru. Mwaka mweru. Rĩu ni mwaka wa 2020 na ki. Rĩu ni wako njĩra. Ndui. Ndiririkana. Wewe wewe naomba katurarugirie. Turakirugirie guku turathie kanitha andu maroka guku maratunyira muno na guku barabara ini uguo. Riu ndirakiona haha to ni mwakinjikirio wega ngumundia kanyamu gaka gakwa njikare thi uguo. Na ni ngiaria na muru wa Ngai. Muru wa Ngai uramwirire atia? Tũkenete mũno niĩ rĩrĩa ndaiguire karitũ okagĩra ta thaa cigana karitũ ndĩa ndaiguire nĩ anyua thigara rĩ nĩ anyuaga thigara waiguĩre irĩkũ akĩgũrĩire haha gatugaka karĩ haha gacore akĩgũra kotamerĩte matikamwenderie rĩu rĩ ndũĩ niĩ ndiakĩrĩ ho rĩu rĩ agĩcoka ningĩ akĩgũra njiri ya arĩa mokĩte rĩu ngĩkĩmera atĩ nĩ mweka wega mũno inyuothe nginya ona akago niĩ tondũ nĩ kũngĩahitana mũndũ wake acoka kĩrathi kĩrĩa ararĩ na nĩ wega mũno nĩ gũka matukũ macio mũikarania nake mũikarania atĩa mũrarĩ na thayũ mũikarania wega tikũnu maranyuma kĩũria kĩrĩa ndamũririe tũthire ikarania mũ ciari nĩ amenyaga ũrĩa kũrathi rĩu angĩkorwo umire kũrĩa umire ũke ũtungate kwanyu ũhurũke kwanyu nĩ wauga atĩ ndũhota gũikara hamwe nĩ wathiĩ kũgeithania rĩ andũ aya ũrageithia rĩ ndũ gũcoka nathari akwĩra gathiĩ kũgeithia ũ ndagagĩthiĩ kũgeithia andũ na kũu njainĩ ũguo ngeithi-inĩ Hello, ũhoro waku, Merry Christmas. Leto wakwa njĩtagwo Jimmy Kagoni kuma gũkũ kwa Promito. Na ithuĩ tũkwĩraga angĩkorwo wĩna mũgũnda na nĩ ũrenda gũthiĩ na mbere na gwaka, no ũtũhũrĩre thimũ nĩgetha tũgũteithĩrĩrie gwaka. Tũkũhe mbeca na tũcoke tũgwakĩre. Ũrĩa tũbataraga gwĩka nĩ atĩ we wethe 30% na ithuĩ tũkũhe 70%. Ũhingũre akaunti na ithuĩ, no wambĩrĩrie oro gũcĩbu oro pole pole na tũcoke tũgwakĩre. We ũrĩhage nginyagia mĩaka mũgwanja. Ũngĩrũthĩrĩria gũkũ tũrĩ nĩ andũ tũrakĩra a customers aitũ. Haha twĩna mĩeri ĩtatũ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie. Iria wĩra ũyũ twĩ thikũ ya 94 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie wĩra ũyũ na nĩ ũkuona haha tũraka makĩria nyũmba 200 iria tũrathiĩ na mbere na gwaka na twambĩrĩirie just the other day o nawe no ũhote kwĩgĩra na mũciĩ waku na nyũmba yaku angĩkorwo ndũĩ na mbeca ciothe tũhũrĩre ithuĩ kana ũke kwa Promito nĩgetha tũhote kũnyitanĩra nawe kĩhinda-inĩ gĩkĩ gĩa thigũkũ ũngĩenda ũngĩkorwo nĩ ũtuĩte cira na nĩ ũkwenda kũgĩa na nyũmba please ĩtĩkĩra gũtwarĩria o ta ũrĩa tũkoretwo tũgũtaarĩria matukũ macio mangĩ mothe thimũ citũ nĩ 0729506506 0729506506 twarĩrie na nĩgetha tũtuĩke a kũnyitanĩra nawe tũrakwendithĩria thigũkũ njega na mwaka mwerũ mwega mahinda-inĩ maya ngai akũrathime na agwĩke wega customers aitũ project kuma kũrĩ project managers aitũ architects aitũ QS aitũ engineers aitũ andũ othe arĩa tũruta nao tũrakwendithĩria mwaka mwega tũrakwendithĩria thigũkũ njega ngai akũrathime na agwĩke wega arĩa othe tũkoretwo tũkĩnyitanĩra nao asanteni sana wakaritũ jambo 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 mwathani agocwo mũndũ akũikaraga tarĩ Merry Christmas Happy New Year Merry Christmas. Merry Christmas. Happy New Year. Happy New Year wakaritu. Kara haha wakaritu. Ne gukia. Kawa tukero atia. Reu ukaikara haha na indo ciaku. Ukaikara haha na indo ciaku. Wakaritu ndakiri haha. Nie ngwikarira haha. Nĩ ngũikarĩra. Nĩ wekĩra thuti. Wee ndũkuona ũrĩa ũringithanĩtie gĩtambaya.
Mwire adala nyita nyau niki? Doi niki ra niketi. E gui niki? Doki. Mai mwire niki? Wota. So kyo mwire don bi? Bi siri. Uwa kwera kwa kwa. Oh, niya gara gara kwa. Niya gara gara kwa kwa kwa. Tabure don't be. Nubere ngi. Don't be sir. Leo gone kugata na gikuyu. Ni kugata ya? Eh. Ni kugata uguo. Leo ni mundu uri ukoragwa hiteiri uri ungi. Eh. Arakimwona gizo. Na githungu. Eh. O ni kurumwa ararumwo. Eh. Kuguo sire ni taki uguo. Sire ni taki. Sire ne rere. Eh. Ni kuyo don't be sir. Sire ni taki uguo. Se ne tai ku tagi kodo uguo kana ki kirigo one ni guo kuhana kala atena ni ora ndi guko direte ndira haigo ni kairitu akwa fresia eh eh we ndi guko airetu da horeire thimo ndi uroya eh ona ora turaga guko ni ni no kuhanga wairimo acha karito eh kiria mwaheire eh ngimenyerera nikira tugia ria riu ri ino jimi ni tukwenda muthenyo umwe turicerera riri na turigia na kanya ga kurara riu taru airitu magirea guka kurara mamu wa wati atatu hiyo matinoka ndondo ke makire na kwao abonyitirire abonyitirire turu tukemba tugeithia ndo maratirira tukwenda kugeithia we murari witu abohorera wa karitu ni twakugeithia murari witu coke tukunyite ogeni thini wa tafara itu ya muthenyo umuthi tukwire happy new year ni mwihoko wa witu no urathi na mbokoro ikinira mwaka mweru na maundu maku mothe no marathi na mbokoro makigacena tugacokia ngatho cia mwanya muno urata mukira imwe kwa imwe kumagia kwa wakari tu gukutu ni kwa wakari tu ja ni twamwikirira thiti mo muthe na ni utuku by the way nyamu ino tura ni utuku no ni twamwikirira ciake na tugacokia ngatho cia mwanya muno twina CEO wa Promito thini wa gikaro giki na Mr. Jimmy Kagona na tukwiraga tafaraisi kurugamirwo ni Promito na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo wa Jimmy tugeithie ngoda agatorere kondaga kwi no theri ii ni kwega ii ngetha no akarite tukamwona wega ii tugeithie ngoda kumugeithia muno erorithia tafarira ngu kwa karanja ari ngothe mugikoro muri ngoda kumugeithia na ngethi cia mwaka mweru happy new year ndenda gwitikia ati ngai ni amuhete mwaka mweru na mwambiriria wega na njirire yagirire na ithu kuria kwa Promito ni twambiriria mwaka wega ni ngoda kumurehera ngeithi cia ndu aria turutaga nao wira kuria kwa Promito iduo the mother ni atomenyereire na nitorabireirie mwaka wega na nitwacokereria wabici ona crofficiary ni ngoretwo ngira andu tukahingura mweri kenda no tukirio rokuo na nitatukoretwo twikuo muno tondu andu no maragitucerera kuria wabicini ngoda kumurehera ngeithi cia project managers yetu contractors yetu QSs yetu engineers yetu architects yetu account managers na senior account managers na andu ario the turutithanagia nao wira o hamwe nginyagia na board ni ngoda kumurehera ngeithi cia andu acio othe aria turutithanagia nao wira na ndimwire happy new year turenda kumwendithiria mwaka mweru mwega wa 2024 wa irathimo na turenda gwitikia nitugutwarana hamwe na inyuĩ we urenda gwaka we turaciira uhoro ũingĩ wa gwaka we wĩna kĩwanja na maũndũ ma mũthemba ta ũcio ũngĩ wothe
kena mura takwa itagwo su tukoragi nake na thimu ekunjuragia kana no ahingure construction account na eko drafa kamwire kumenya kirie gwaka eni eni construction account ya kiritori ehinguraga account ya mwana ya githomo ukauga ndakinyite githomo kirio rathi gukamurihira no no arihira no ambiriria kuhingura no ahingura account nigetha mwana ucio agekate no amenya ni ndihaga ndi gutiria ndu marihaga education policy na ndi nayo ndo akiyoraririe ndu bera ku no amegeire ndavegeire ni ndu wa blessing na Olivia makora kindu itigagithirire guku injibire akurahire butubia wake uriku uyu ucio ndimonete ithe ndu amuria rehe nigetha ukamenyaga uri mwitaga ithe wau riu nake ri riu handu ha kumwita maritwa ma guciarwo na ni agiire na maidia ri Akora go kuma idea. Mutikere onake. Ee bakora go onake. Oradi jesi agi bakora go onake. Ee nikira tangi hota ningira ngiruka na guku. Nake arutirwo. Natiguo. Ee tige bai tide bakubarete thutha. Wewe ni mwimanaga na mukuri thutha. Ni ndo managa nake. Ndo twake fatara ni gugithie gwicera twathi ya gwicera kai. Mugitanaga atia? Ni dia kimwitaga zahabu na ni kanjita makena. Ari babali to bau do bahado kiwendo zahabu na makena. Tareke to betwira ya jimi ati. Riu ni twambiria mwako ngigukwira o ria tukoreto tugikwira. Twambiria gucokera ringi. Ri twambiria gucokera ringi. Twambiria gucokera ringi. No ni ngwenda gucokia ngatho muno. By the way ndina good news. Todu around mweri ni 26 27 na 28 kuredu mageragia muno muno nigetha matike advantage ya offer thrali nayo ya mweri wa December na nirathirire nirathirire that first ya kuhingura account no imwe ya fengi iria tuhuthagira ni yakorirwo itari mitambo ethi kahinda-ini kau uguo kuri andu mageririe ku register hindi iyo na mendaga kuhingura account hindi iyo na matiahotire so for that reason turongererwo thikå ikå mi thikå ikå mi nä å ndå wa thikå icio ciothe tondå I think mweri 26 27 na 28 system ciao ciarä thä na kå rä andå ma complain nä mageririe må no kwenda kå register hindä ä yo so turongererwo thikå ikå mi å guo ndä hakwa nä rä ra atä nä turongereirwo thikå ikå mi wä tahingå rä te account na discount å rä a å hingå rä te ena advantage ya kå gä a na discount yo tugaga ya ciringi ngirigana rä mwe by 10th of january 10th of january nä å ndå wa kå recover thikå icio cirorire andå acio mageragia kå register na system especially andå arĩa makoragwo kå nene nä mageragia maita maingä må no na nä aremaga na rä u andå arĩa angä hi mangä akä geria gå kä nyita andå marakä rä thigå kå so it was a bit difficult so kå rikaba å guo nä getha gå tikagwe kwä må ndå wageririe akä remererwo nä tå rongereirwo nä thikå ikå mi nä mbondi nä å ndå wa kå hota andå arĩa mangä enda gå tä ka advantage so andå acio andå nä metĩkä re gå tä ka namba no iria 0729506506 no nä ngwenda gå kä kå rehera ngeithi cia andå aingä må no må no må no må no amwe nä arĩa makoretwo magä å ka gwitå wabici kahinda-inä gaka kararä ga thigå kå tondå kå rä o andå marokaga na arĩa angä nä arĩa mahå rä te thimå kuma kå ndå na kå ndå kuma gå kå bå rå ri-inä witå wa kenya na arĩa angä maikaraga kå ndå gå tiganä te wacira aranjä rire nä akå heire mbå ri yake nä aheire mbå ri ndamuria kaĩ waheana mbå ri na ndirarä nanie kä ndå gä a kå rä a aheanire tondå rä rä arahenire andå ronie nä atamenyire irio na wakari tå tutiä na kä ndå gä a kå rä a gä a thigå kå mwä nyau nä kä rä nawe rä nä inyuä mwathondekeire nyå mba må kandirikanaga ta å yå gathigå kå mwe cigå kå ona gå tarä gwa thigå kå tå gokaga å wä ra å rä a må rutäte ndä må hoyagä ra må no namba ya promito no wä rianamba ya promito na ngå rehe ngeithi cia må tumia wetagwo ester tå kwaragia nake ngä å ka na anjä ra ndehe ngeithi ciake na wendo wake na kå rä andå a baratha athuri a baratha na kanyamå ga nä agå ikia kanyamå ga tå rä gå ra tå magå rä re kanyamå so nä gå ikia å ikie kana nä ikä tie nä agå ikia nä agå ikia nä agä ikia ndangä agå ikia na arä a angä na nä ngwenda kå kå rehera ngeithi wona ngä hå thä ra thimå nä må tumia å ranjä tia kä ndå
Ngetha ngione gwa kuiruka butika nguira dauru. Keithie twikarire guo. Ithiera mbera gutariria. Ihe. Na nigwenda kurehera ngeithi cia customers yaitwa Promito maikaraga kure fururini wa Germany. Na nigwenda kurehera ngeithi cia customers yaitwa nao maikaraga kure fururini wa Italy. He mutumie karaga kure fururini wa Italy ajithie kugeithia muno. Ndageithika ndageithika muno muno. Mwina wa Karito na family yothe. Na andu angi matiganite tutigibange muthenyo mwa kali twathie Germany no athie ndugathie na ndege mwanake hana ate no athire kumurora ona mbere atukinyite hau uguo nigetha tukuherugano ru ruothe ri Jimmy ni twari kirihuraigie andu mahingura account take advantage ya season ino nigetha mwako uyu ukirikira at least ugakorwo kirikiria yes by the way like adikiriria na kuga atiriri resolution ri njega muno ugitikire ne akwa ikoroni wina kioneki kana kiroto gya gwakari utika advantage ya gwikoguro ri ni resolution ile njega muno no kwambiriria na kuhigura account na kwambiriria go save opore pore towards that journey na eventually ni ukona ukiachivu kiroto gyaku good thank you merry christmas happy new year ate uga happy new year pe mwako riko riu ene wokundariria o ndariria tu mwako turari mwako riko cio rathitukire turari mwako riko ithie no ti thigu kunene mwaka mweru ni mwaka mweru riu ni mwaka wa ngirigiri naki riu ene wokunjira ndui ngirigikana we we no mwaka turarugirie turakirugirie guku turathie kanitha andu maroka guku maratuinira muno na guku barabara ini uguo riu ndirakiona haha tu ni mwaki njikirio wega ngumundia kanyamu gaka gakwa njikare thi uguo na ni ngiaria na muro wa ngai muro wa ngai uramwirire atia tetu ni tukenete muno muro wa ngai ni uriku twendete mwathani witu uriku ngai uriku Kare waku uyu. Kare ki gikuyu ninge urarihia kuyu. Ataramenya ndeto. Rĩu nani harĩa mbere tu nĩho njikaraga. Njikaraga take ngona ngĩka ũguo. Ona wĩkaga oro ũguo ũtungatĩri? Mũtungatĩri ekoguo nani ngeka. Ũkoiga atĩa? Ngauga ngai nĩ atwendete mwaka ũyũ twarũgia gũtirĩ mũndũ wĩna mathĩna rĩu rĩ hena kaũndũ kũgwe airĩtu aku matinoka gũkorora matinoka nĩkĩ niĩ nĩ gũkaya ndakaya harĩ-inĩ nĩ gũta maragire gũka nĩkĩ kairĩtu gaka gakwa tũtwaranaga nako rĩ niĩ nĩko karaheire thiĩ furecia kĩrĩo nĩ rĩagĩte kĩbarũa karehe gĩa kũrĩa gũkũ matinoka rĩu mekwa airĩtu aku mararĩkũ rĩu rĩ kenjuge atĩrĩ ndũĩ ti haha gakorwo atĩ nĩ ngũthiĩ ndĩmorie kĩũria marĩ kũraini mahikĩte kũndũ na kũndũ rĩu acio mendaga ihoya nĩ wega Jimmy ũkiugaga atĩrĩrĩ nĩ no wega angĩkorwo nĩ magĩteire thimũ ciao makorwo matirĩ na thimũ tũikaraga haha nĩgetha na tũkĩrũnge maũndũ Jimmy nĩ wega kũroraga mũciari waku tondũ mũciari waku nĩ wako na mũciari endagwo gũke ũmuone na niĩ rĩ makuua na ũritũ tondũ mũndũ wĩrairie ndangĩmenya nyekanete akorwo nĩ mateire thimũ ũkorwo na matirĩ namba ciaku namba nĩ marĩ niĩ tani nĩ ndĩ ndamerĩte mahe namba no twageria na gurĩcia nyũmba gũkira koguo na matina kũhũrĩra gũkwĩra Merry Christmas atĩrĩrĩ rĩu rĩrĩa ĩrakira mbakiriri no ya gurĩcia rĩ ndĩrakinyanĩra na kũrĩa kũrĩa irĩ kana ĩkorwo nĩ thimũ ya fresh ĩtarĩ mbia aca matiroya ũngĩmera atĩa tarĩu ndĩna ũru kũmita ndĩrahũkire mũno ũkĩrore ngari itũ ndĩgakĩiywo akwa magĩikara nĩmandoraga we nawe ũgokaga kaingĩ na ũyũ nake agokaga nĩ inyuĩ mwarutire wĩra ũyũ ndĩratũmĩte ũyũ nĩ arokĩte ũrĩkũ ũyũ Jimmy ũyũ nĩ tũramũhũrĩire aroiga atĩa ndwoire hĩndĩ ĩyo rĩurĩ ndauga atĩrĩrĩ ngoira ngoro we nawe wahũrĩrwo
Na woria kana ndikuo. Ee. Ni ndimaga guku. No na ndagiuka. Nuoka. Ee. Ni mukandirikanaga ni nyu murutete wira munene guku. Ee. Tira guikara muno. Ee. Kamurigo gakadie kurehera. Ya kiganyo wega. Ee. Yeni. Merry Christmas. Merry Christmas. Mwire nyau niki? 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 Mwanake ni okire. Reu ri. Na tugigutigira mwanake. Eh. Ngienda kugweta horo wa mwanake. Mwanake oka ri. Ni ndira murekagiriria ngaragu ni ndira muheaga. Irio. Eh. Reu ri ngakera kiria mwahinge. Uite ndwe thahaire ria mwamurie ahe. No cio muvalizi nake akihe. Ni ngithikira mbeca icio. Arariaga mbeca icio. Ndathiĩ ndagura kiria ndagura. Gona mudu uri tu daroneka muno daroneka niki muthenya daroneka ri aratindako leu ni irio ni ndiramuheaga uri arekaga ndienda kugweta ndire hindikago ni ngigwikirira irio ucoke unjite unjire ndukarehe irio muthi na ni thani imwe ngikinya ngimuria atiri karitu kare ati uguo o mudu nginake akiuga no no na thigara Digara ne anyuite how did amoni ri akinywa wanyuire ndamoni ri akinywa digara ne anyu ngusagia baba kita ngusagia jimika ba uko digara gathigara ne ngusagia mwana wito na ndaso kare na ndaso kwa kile yule nyona kana gathigara kanua kana gasiga akingori ka gothoka kana kona kake bijo kingori ndo ameciria gasiga akingori ne kona nyitiru ndaga gathodeke mwiri ndani nikahota kuruta riu ri rutu we gathiri ri mwana anyua gathigara ateka ita kingara muro Uti mutu tu waseraga nake ndaturaga nyumba de wiki ndarangagirwo ni riri ndarangagirwo ni riri nathikiriri ni furesia furesia ni ngikuyohoro wagitwikire hau he hari anake moka gucere ni riri ni ni hari anake mokire ndata ndwekaga ndona ni wamenya ni wamenya ni ri ni maina wagateri ni maina wagateri na mwaniki nacio matikigucagia bangi mokite kungeithia ndauma oguo ndaturaga nyumba ona majiteire hau barabara ngimera ngimera ingira ingira ide haha njakwa No raste ta guate. Osi dokala osi danuma okita musi. No ni okire hindi atokurehire. Eh? Eni. Ni okire akikorago tidire kuo dimeta gwakago ni to ni iyo darugwa. Ndugire heyo irio. Ndugirwo irio. Ndaumaga kuwo tuko. Ni ria ndaiguire kali. Okagira ta tha cigana. Kali tu ndia ndaiguire ni anyu athigara ari. Ni anyu athigara. Waiguire ireko. Akigurire haha gatugaga kali haha gicori. Akigura. Kota merite matika mwenderie. Riu ri ndui ni ndia kiriho. Riu ri agicoka ninge akigura njiri iria aria mokite riu ngikimera ati nimugeka wega muno nyuothe nginya na akago nie ni kungiahitana mundu wake acoka kirathi kiria arari na ni wega muno ni guka matuku macio muikarania nake muikarania atia na murari na thayu muikarania wega tikonu marani ma nere kiuria ke hinda muririe tuthire ikarania rekago muciari ni amenyaga uria kurathi riu angikorwo umire kuria umire uke utungate kwanyu uhuruke kwanyu ni wauga ati ndå hota gå ikara hamwe nä wathiä kå geithania rä andå aa ararairia rä ndå gå coka na thari akwä raga thiä kå geithia å ndagä thiä kå geithia andå na kå u njainä å guo ngeithi ningä nä aratindaga må ciä andå u araumagaraga athiä naga itheri acoka agoka niä ngä må ria karitå rä u rä nä å rahä tia korwo nä gå kå rekereria ngå rekereirie ng'aragu ona ni nä ingä raigua å ru nä ingä andå nä mangä ndumothu rä u thaa ici å rathianga å gathianga å kageithia ngeithi ici ti njega nä irä ndehera wä na agå kwä ra twamwä ra å guo aranjä ra rä u rä ndihota gå ikara hamwe å yå å rä a aranjä ra niä ngä kä mwä ra rä u rä
Wamona hage sore ka brotika gatuka kare akora kwa faraine na wangoi wa kariuki wangoi wa kariuki ndo muwe ari ho ngigura ni ndi hana nagi na besa iria wale nacio ni besa iria dali nacio ngifuja 50 wagori muthenya uriku no uriku no uriku ndagurira rita rimwe ndiraturaga thima go kanini yo kanini ngigikira kana tathi kairu no munjigiria gakuru ndathira rita leu wage tuika wathire thiku makiria nyaga kurwe andu aga kurwe ni marauga ni makuonire ni thiku imwe ni thiku imwe tie kunjigirira kigenyo Tinu Moira, Kanadi Tinu Toyan, Kananu Fafa Mojiari. Get Gemura Goka, the Kuemura, because of Kalyaki. Fafa, you must hear no toad head and then a story in Jeruha, Kanaviti. Gayamaka, the Mononimo, the Kalito, the Kalito Nikoera, Nikogia, Kakawan. Naki, one monaco, that Naki Rumidi, Ramura Yagatara, or Cavera, Corelli, Duaro Cavera. Ikereria. Kalitori. Yimuti atwarana. Mwathie kwanyu. Na kalitu acokoka. Nie ngimuria atiriri kalitu mutiakiguana na kagoni. Riu ri. Kalitu akinjira atiriri andu aya ri mari gwa kagoni. Tiagikui. Riu ri. Ndona atiriri. Tutihotana. Gimori atiriri nie tutikamenana na kagoni nundu waku njuria niki wagire kumwira niki ndukuruta wira na musara ndaigua na mundu niwerwo ni musara uri ukuheo ni uriku we wae na make ndaigua ni timu gikuyu na uri na maira mari ohetu riu ri gimwira atiri tiga ni kuruta nuka watanikire indo njuru ukiambiriria ri Wazalia mudu ngi wabata nikagoni andu acio mokite guku kuruta wira. Riu haha ri ndimenya kagoni ndiramenya o haria watirukiire ni nyamu iria wanyuire karitu nduhonete nduri muhoni. Warega kuruta wira guku no thii wira mwana mudu umwe kuguo mwira kuruta wira wa kimuthenyo gitige wira wa mweri.
mudu ni ahubaga mudu maitho akamuhe gitio akuga ta amwira amwira uguo ni uri igira atiri tigana ngimura ehe giratigana nawe ni riri kota ngihie kuurute wira wa ki muthenya kagoni amenyege ni wira wa muthenya wendire wacie barua kane atia e niguo e riuri ni wekao mufata na ki muthenya e riuri riu nie gikiuga gikiuga darendo darendo kuringana nake aroigire atiriri aroigire ni tondu arari murwaru malaria na nikio kiratuma arari murau ndarathiaga kundu ni uhoro wa makana ti uhoro wa ma riu ri uhoro wa malaria ri malaria ona ni mulicio wanjirire mundu ni arainaina twe ndari tari tari cia kura gwake ni uria wake nige ngirahurite ngire guku gwakwa athiä rute tatari ciakwa iria iria ndarä mirwo nä gwä kä ra amå nengere tå gå kinya gå kå thä rä tue ti wega kana atä ä ta må ciari no nginya å menyere mwana waku ngiuga atä rä rä mwä ta ngä mwä ra atä na icio ndå kae kå njokeria icio ndakå he nä ndä ona ingä å guo rä u ä niä ngä ona må ndå å rainaina ngimaka å guo nä acokire agäkä hurå kanga å guo ngä kä mwä ra rä u må gå nda å yå rä tå nä waku na no wakwa rä kota ngä thiaga må gå nda kå rä a må gå nda å karoraga må gå nda handå ha icera rä rä ää na må ndå ta ngä må kora ndangä gå kora na gå tikä rä må ndå ta å yå rä gå ku kana nä atä rä u rä ngä igua nda we kå ringana na å guo araigaga nä må rwaru nä onaga ta rarä må rwaru marä ria arä namo arä namo nä athire thibitarä kana nä kwä njindikä rä a athire thibitarä rä u marerie no njugire marokä ra mahikinä macio aregire kå roka nä kä kå roka rä å twä re atä rä rä watå å ratå raga nyå mba waregire kå roka wä ra nä kä waregire kå roka må thenya å yå ngä nä kä må thenya wa mbere karitå må thenya wa mbere ndwarokire må thenya wa kerä ndwarokire må thenya wa gatatå ndwarokire må thenya wa kana ndwarokire må thenya wa gatatå no nä wonirwo gakå rwe ngäongania nyanya ngäongania nyanya cia må kå rw ni na ndarokete kä roko ndå rahenania ndå nahenania nonirwo gakå rwe å rä a må rwaru ndä a må rwaru å kä ona å gakå rwe njikarä te thikå icio ciothe å coka å kä ona na irio cia mahuti irio cia mahuti atä a ngå rikå ma acagirio cia mahuti ndioete no må gå ka no kä rä a ngiuga må gå ka kä rä a nyanya nyanya iria cikua må gå ka nä wonekire naguo må gå ka nä wonekire naguo mä raga nä warä ire aca mä randia rä ire mä randia rä ire gå tiä mä gå ka ndanyitirwo nayo mwangia ngora ä ä ti mwangi mwahå rä ire thimå anyite aca tå tiä må ndå twahå rä ire thimå må ndå å gå gä tuä ka nä onekete nginya kä rä a-inä arä nginya kä rä a-inä rä te kä rä a-inä kä rä a-inä rä a kinyire mahuti nä mo mararehe marä ria makamå kä ria hinya ä gå tiä hä ndä aguaga nä aratahä ka haya nä aracokaga akå iga atä rä rä akå iga ndararä na icera nä onaga ena icera nä gå tigana å horo å karangå ka nä kä ndakå ria nä rä rä ndacokera maita maingä må no karitwoka ambä rä ire kå menya nä akinya agethe andå kagå nä kå igua agethe andå na nä hau tå ratä we å kå igua å yå ndaiguaga hau nä ho tå rarå ä ra ngamå ria atä gå tirä må ndå ta å yå nä å rokire wona korwo nä moke magä ire å maingatä å kä enda thayå mwä rä-inä waku gatiguo rä u rä å mene kana wage kå mena nä wahä tia no gwakagoni rä å rauga marä kuo nä agä kå yå rä kå yå rä acio matigingä raga kå ririe rä u agä coka akä njä ta akä njä ra nä guo ndikariganä rwo rä må ciä å cio wakagoni ndikwenda wä ra kuo ä gå tikae kå ra kä ndå ngä rwo nä niä
Ero aigo aigo sociate. Ehe. Ni ngicoka ngitigana nake. Eh. Sirikari reko. No, ngukwira. Gora tuka no ahendie thirikari. Ukiuga we urenda wona warekererio ri. We uri rutaga wira wa ngombe. Wa ngombe. No no githio kionania uri uri rutaga wira. No gwituka wekaga ngwe nigetha makweherere. Wona makweherera nawe utuke ndukuroka wira hindi ki. Na mundu ni. Na o niguo aigire yo nike njuge uri aigire. Aigire atiriri. Ati ndekuroka wira kwa kagoni. Ati urenda gukure ki do anyito atoro thini o niguo igire no ugire niguo ugire niguo igire aboso kiruo budathikereria ni ndiugire uguo no wira ndatigire ni kurwara hatire maundu mangi ndaugire ni kuigirirwo ni kuigite ati atachokera aigire atiriri ndekuroka wira kwa kagoni ati kagoni arenda kindu kiure ko nigetha amunyitithia mucokithie thini ni ati wega mucokithia mu ngugo niguo igire munene niguo niguo igite wega wira munene uriku no igite no igite nduguthie gutikore kindu akunyitithie ni ndaigua gua ya na kuigua gua ya buda no ruo jere ugo no ugo no uge ugo no uge ndaugithio kugiba atiriri haya iyo na no thini ati kundu ati kundu ati atachokera kundu ku niguo gitonga gitonga kiriku no ku gitonga kiriku kwa igwa kagoni ki ha gitonga kiu giki Riuri ni arethambaga. Githamba ni arethambaga. Mai mahoro ti mega. Udagi kwa kumunengera thaburia hihie mai nai na thingira wake kuria. Eh. Are itagiririe mai kuria gwake mai mahe. Wana kinaina ti kindu kingi. Agethamba mwiri kana maguru. Mwere riu ni akuyoga na mai mahe. Ndekwenda kuhiuhia mai. Ndakwenda. Uguo ngiona. Riu ri ngimwira mwiri wa Ngai wa unya wa uri ati wa unyagirira. Ni mai mai na hinya kuhiuhia. Ndakwenda. Ni araigaga ati we ni mutumaga akarogote nyanya. Ni gaitheri. Gakurwe. Gakurwe. Gakurwe ni ndiranyitire riboti uri ihinda ritari kunene. Ee. Direrwa ni mundu haria kaige bikaritwa yari kuru. Direyo ya gakurwe ri direro cia ti direyo ya gakurwe. Andu acio makoragwo na ni kuo makoragwo. Athire gwethwo ni kiriu. Ee. Tuwe wa mutumaga konganie. Ehe. Nyanya icio tiari njega. Hari ha kaneti ni hauga ni onganagia nyanya. Asa. Nyanya icio kagwo. Ati akurehere nyanya ati cia. Ki njega. Ona dikuga ni kugura no ngakwirwa kwirwa akwirwa ganie oke na cio tijega nie ni gutendateire o ni iria thuku ni iria thuku ku nyanya icio ni we arehagira augire ni ni arehera ni ungimwira karitu ni ndukende guthukia mwiri nyanya icio ni thiga ehe ndende guthukia mwiri tu nyanya twiri ni tuo ndarugire na cio ngijuria atiri gwatanekira nyanya ngimwira ihi Utiria woguo ni ngihota kurio ni nda ni nyanya itari njega ndacikirie na kuria kienda na ciuri uguo ni uronire ti mundu rakinyite wakwamba kuinuka aca riu ndarora nyanya icio no ta iria heaga riria ari guku riria ari murwaru ari muthuku biu mano meta hakiri riria raini riu ndaiguaga uru ngiturwo ni kiongo makinjira uguo Atikira maundu mangi twabe tunina maundu macio. Riu thais kuma ha ukwenda ati ari. Eh twuma haha. Twuma haha ai. Kagiro ne buda kagira ri. Sajenti ka sokari. Sajenti dare goko no atarairo ke ni getha atikira to ni murakaru muno. Kimya kire kingi. Kimya kire kingi to ni murakaru muno. Eh ne ero edu akure wa urewe urea. Omwire atiriri ucio gutirio ndungu mwira tondu macio ni kunjigirira macio mothe. Gutie kindu ndithanyitwo nakio no gaciriga kingori. Ero maundu macio ni watiga. Eh mwira ero maundu macio ni ndatiga. Eh no njugire maundu macio ni ndatiga. Ni no tekererio. Eh ni. Riu we kuringana nawe tondu ni ragikanirie nake ri. Waikania nake ri riu ara kuringana ura raiga tha icio raiga atiriri. Ati ni wega acoke guku na acoka guku ni guthie kuruta wira gwa kagoni. Ni ugwitikania na uhoro ucio. Ndakwirite. Ngikwira mitu ino karitu arau ni araigua mitu. Mitu ndaraigua mitu yakwa o muci. Ni andu arenda guka gucaria. Mase ase amasere. Tirega icera. We kuringana nawe na mamua. We ni ona tabati gucoka guku gicagi. Riu ana ngiuga atiriri, itu ni agwikwira. Atiguo. We no thii gucere kuri we akwire kiugo ta kii.
mwere atiriri gicagi maitugu ayugire nda ukwenda gucera gukorwa ri gicagi ntayera na guku mumwethere wira ri guona ku oka na guku ni gukuhitana aigire nda wira wa konoga wenda nogaga tida wenda nogaga nda rutamaira ma konoga riuri karito ndingihotana nake na guku How the boy gave you? I can get to you. Where are you? Where are you? Walk on any decoy. Mozuli or Hanari, eh? Eh, how did you tell me? Eh, I shall carry. Never shall Kakuria Wito. Hey, Wakarito. Wakarito Noaki, Wiga, Monakato Mokinia, the Miritum, where go could ever soca. I'll tell you, and a cool, well, you hear and a cool. Eh, Uri, I'll cargo quarry, on a new with you, not what you're. Come where I need the attendee, eh? You rode a little Namazira Matira. Hei kare na ku yeni okay uria kahuni nake wake akahuni ndi akirwe were watia ndi twajira dai na uru kahuni dali na uru kahuni ari okwe wega leo jimi ugira promito mwaka uyu turi ona opportunities cia mundu tanagia na opportunity ya December kuhigura country no wahigure leo no wahigure no wahigure tondu ugwo niguo agirwo ni kwifanga na ure wina mayo muno makiria te advantage ginyagia mbere ya mweri 10 wa January no na thutha ucio still ware megugiuka tuke no tukihigurite nigetha ithu matanya maitu ni mundu othe agie gwake na ikare gwake na to ginyagia ya ukorwa ti wina mugunda no higura construction account no abiye go save pesa cia mugunda higura gira mwana wake account ya githomo ukauga ndikagia haha no nigetha ikahuthika hidiyo na kwi maundu mamwe kwigwatira ndagika ine no tangike gwatira hidiyo otore tugaga muthungu augire time value for money ndungiringithania kiri ungihota kwigwatira umuthi na thogora wake urire ugakorwo ugikiona miaka 5 kana miaka 3 kana miaka iguka kena ndu kwenda kunyita Jimmy waiga kuguo ona kuringi itanya riako niguo kathutha wa miaka ingi 3 ri no hingure construction account re tuga ya promito na nyambie gwikira mbeca ciako ni tekwenda kumenya undu na mbeca angikira angikira ni saini yako ijikomiti ati ni ugaka ni saini yako ijikomiti ona eri ni wagena ka discipline ga kumenya ati ri ni ureka ure kwagirire na ni wamenya ri wina kamurigwa ati ni ukenda gwaka hindi yo ya kinya no tabiti yoguo uri ohanene muno no kwiririria uririria uri ohanene muno no immediate ri wona wakinya the first step utuike ni wagena construction account utuike ni wagena drawings wabiriria wikora ni ura save o pore pore then it's headed in the right direction riu kuguo no we gona tukeni courage mudu wothe nejo mudu wothe ratirira guti mudu takona itanya ati muthenyo mwe ni agaka either ukabagwa ka rugiri rwa kuiriga either ni nyumba yaku yihigo gaka kana niki muthenyo mwe nejo woro muthenyo woro muthenya kiroto kia mudu wothe ni akegira gwake ni getha ikarage gwake so ni we gabe hingure construction account wa hinguro gaikagio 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 gaikagia ringi ugai korona na mbeca ni cigani ri niguo namba no iria iria namba no iria 0729506506 0729506506 kana twandikile email info@promitolimited.com info@promitolimited.com are mukuhota gukabicini cito wabici cito ciekura mwena wa pension towers farafara ya Reuters Street na mwe karibu muno mwitikira gukana nigetha tutuike kunyitanira kuguo na ni wega tumurikane thiini wa thiku icio ciongerwo nginya mweri 10 ni kuga ati wahingura account ni raheo discount ya ciringi ngiri igana rimwe ni wega kumatari nigetha manyite ngiri igana rimwe ni extension ya discount ni extension ya discount ni undu woguo kura affectirwo mitambo ya bengi andu aria mageragia bengi imwe citu igatuika ati ndarahota kwi register kana gwikira riu ira extendwo ni undu wa kurikava thiku icio iyo ndituraga kahinda kanene tariu yari kuo April thutha ucio angĩgĩũka rĩ rĩu nĩ hĩndĩ ĩrokire na nĩ ũguo ndĩikaraga no ti kuga atĩ thutha ũcio atĩ ndũngĩkĩingĩra ona thutha ũcio no wĩingĩre na wĩ komiti na wambĩrĩrie rũgendo rũu tondũ kwĩ andũ matendaga discount kwĩ andũ matendete discount ndĩna ciakwa kwĩ andũ matendaga discount rĩu ti ningĩ tondũ twaruga mwaka nĩ tũgũthiĩ na kũrĩa Kemende nĩgetha twambĩrĩrie gwakĩra mũkuru nĩ wega kwĩra eroreri atĩ December na nĩ ndĩoire ikinya rĩa wĩtĩkio tũrahingũrĩra
my mother construction account. Na riu twa ni ngwambia gwikira gwikira gwikira. Riri ngi twakire muciye. That's for sure. Eh ndia higuri construction account. Tenedwe. Ne gai. Uga construction account. Ugo gudira kwira construction account. Ni kuhota kuga. Uga geria construction account. Yota. Kiuge promito. Promito. So you know ne tuguthie kuugo na twabiririe gwa kanyumba iyo and by the grace of God ne jo ne tuguthiora wega. Namba ya promito ni 0729506506. Ndimuthithaga nigetha mutikire gutika advantage no turako tukimwira nigetha ati muthenyo mwa mithenyo mwe ni ukoiga. Tondu tigutura haha by the way Jimmy. Hey de Jimmy na kamwana kagima gatidaga githeka hau uguo na mutumio ngi wakuria gaturi manjira ndihingure construction account. Na na hena mutumio rajirire one of the achievement irageria kwa achieve 2023 ni ukoro ena gwake to ni maramwakire mucie gwake si so happy na ni jio na ni thutho akahinda gatari kuna ni jio ni mukoro mukirorera waiga ciana ciaku tuciire atia ngaigi ni ndie na uru kahoni erwa atia ndi jugo magaithie aha yeni ka uria ni araigire karito ni araigaga ni ureheirwo indo nyingi muno ni ciarare ya ni iretu aku riu akarito tuninire na ndau akarito mutiga abona aigwa kiugo guo na ngiuga ringi mutiga aku yohoro wake mwitikanie na ni ndirahurithagia thimu ngaga mundu kugo ni wa confirm ndiratu meirwo kindu asa iri kindu ta kiu Nerere kuhona atari muhundu karitu. Kindu we ndwirigite. Fresh atoka handagike mwe. Fresh ukinagite hana ihenya muno. Fresh no maikaraga na wakaritu. No roraga wakaritu. Na no roraga wakaritu. No confirm uguo. Eh. Ndagekiria thimu. Eh. Ahura. Eh. Aka a mwaro ithe matu. Itiguo. Na riu ri ndakiuga atĩrĩrĩ mũtigetĩkanie na karitũ onai gwakiuga kamero-inĩ kũhana kũhana gũtirĩ kĩndũ ta kĩu thank you Fresia tũgeithie Fresia mũrĩ kũ mũkũrĩ athi gũkorwo wega ĩ kũringana nawe thigũ kũ nĩ kĩ ĩ tũĩre kũringana nawe thigũ kũ nĩ kĩ thigũ kũ nĩ kĩririkano ta rĩu tuge ta rĩu hĩndĩ ĩno tũraciarĩirwo Kristo kuririkana tukagia riu na muthenya wa gukungwe na we riu nigetha witike thigu ku ni thigu ku niki ungikorwo nakio nigetha witike thigu ku ni thigu ku ni thaitu ona ngene irio ndungiria ni nguria muno ni thai eh mwanake ni okire guku eh ni okire Na Fresia by the way ni akoretwa kiweta Fresia na akaiga Fresia ni muratindaga nake twaikaraga nake we ronire atia we ni onire ta tarikitie wega ngarikitie tondu kawa indo uriekaga arokiraga tene agathi athi ri riu ithare athe mwagacoka kwaine aha kiroko tugiukira akoragwa gicoka igu he kogu arokagira kindu tha ikobi ya agathi agoka riu kiroko akoro muthenya wa thoko ri wathi yo thoko tuesday ri wednesday uri arokaga nogu ararokaga Fresia ni mwiritu ucio maikaraga na wakaritu na kuratuikire mwaka uyu niona mundu riu niekugia mundu uyu ri uyu niarona mithiire yake na nii ngona riu acokete na guku ningi no maundu macio acokete Fresia ni ekuhika mwaka uyu riu ndiguite Wambe ni gucokeria Fresia ngatho ni tondu Fresia ni matinda na mutumio na ni arugamaga na mutumio igana kwa igana kugo Fresia ni uraheire wakaritu thiguku na riu mundu angienda kugurira wakaritu thiguku kana ringi agurire Fresia gathiguku namba yaku Fresia ni iriku 0722998333 we hau ni urenda mundu utari na maundu maingi urenda guthii na mbere na uturo Fresia haha namba yaku ya thimu uria mwiritu ndigagare atiriri no nerema wega haha na riu ri ngai angigiuka ri mandiko moigaga atiriri wakaritu ri wakaritu ndangienda Fresia ume haha tondu nio umuroraga na niguo kwake kwa urio riu nake ri
ni nguga ni thigukumura mwira mhm ni to nake rwikite nake ri furicio ra tungienda nake ri to nake ri no wende onake maisha make makiagire ri agiye na gwake tairitu aku ri we to tikava tonge na thina ri guku agithiura na kona gya kuria na gukona kyona e muthuri e muthuri riu ri tu ona gukitira gukihitu Ehi, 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 Dagani, I guess you have seen that the Matthew Moramutuia. Oh, maybe to Ramukira. Very well, near a year he done a kinu. Maybe what Arakana? You wait. Go either to Molina. Go back with officially. Where do get the letter of Carurasio? Hau ni twauma. Ngoku ni mweka wega ni kurehe. Ngakwira uyu ni urahire thiku. Ari ha ni gukingirira. Asa. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa wendo ũrĩa ũthiĩ na mbere na gũtuonia na njĩra ya kũraiki na njĩra ya gũsubscribe. Nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe na tũgakena mũno nĩ tondũ wa wendo waku. Thiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtĩka advantage ya season ĩno tũhetwo nĩ Promito, hingũre construction account na namba cio ciothe nĩ cigĩtwo hau 0729506506 nĩgetha ũkorwo ũkĩanĩria hamwe nao maũndũ maku mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Thiĩ na mbere na gũsubscribe, thiĩ na mbere na gũshare, thiĩ na mbere na comment na tukenaga muno hingo ciothe he undu kwenda kuongerera no ukinyagiri cia dorokas thitima ni ira prairo na irero ni gwikirwo na thitima turero hau tukubatara kuri ha ngiri 30 nigetha ciikirwo riu form ni ithiite irikireire na ibubatiriega uri andu rirungwo ngiri cia 30 ri ibari ritikagire wega 30 icio ngiri 30 irendekana wina cigana riu eri urahinga uraigua thiku kutiraheirwo ni uni ni hota ni uraigua ati no era uri dogi itagithiaga wira riku go kago ni bange riu ni mwibange eh ora giri giri ni giri na kedu Mutumia tagwa Dorcas Kifui tukwenda gukugeithia muno na tukana ni wendo waku na kwirorera tafarira eno Susan ekure mwana wa Germany mena mutumia tagwa Caroline Jerry na ni tukwenda kumageithia muno ni tondu wa wendo wao na ngeithi cia nyu muno ni tukwenda kumutumia komoitu tumira ngeithi cia mwaka mweru muno muno makeria na bia fresh yero ni 0722 9 98 3 03 ona ukorwo wi hau ni ukumwenda ni uramwona at least take that number mukiranirie nake ithu gutiru tungimugiria uria ngai angenda gwika mwaka uyu mweru tutirahingiriria ngai na to ni mundu mugima mwaria nake mutikuiguithania mwa kuiguithania ri to wega ino itagwo the murio family na tutihingagiriria mundu ruracio ni ithu tukare mundu ra turi karitie rake ri u atigitwo guthia kanithaini gucokeria ngai ngatho iwe Itake hindi itacokagia ngatho. Atoria wathia kanitha mutungatiria moko iguru. Moka nyumba ici mwathire ri. Ngiruta kiria ndari nakio. Ngiruta besa mawiko ma ngai. Mawiko ma ngai. Yeni. Thank you. Mavio. Asante sana. Thank you. God bless you. See you next time. Hello. Ohoro waku. Merry Christmas. Leto wakwa jita kwa jimikago ni kumagoko kwa Promito. Na idio tukwira gage kwa wina muguda na niureda guthi na abri na guwaka. Na utuhurire dhimunegeza tukuta idhiri ya guwaka. Tuko hebesha na tushoke tuguwakire. Ore tufatara gagweka ni ati wewe 30% na idio tukwe 70% ohigure account na idio. Na wabri liyo rogo sevu oro pore pole na tushoke tuguwakire. Wiyo lihage ginyagia miaka muguaja. Ogero dhiri ya guwako ture ni adotura
kira mwa a customers yetu haha twina mieri teta tukumaria twambiriria wiro uyu twithiko ya 94 kumaria twambiriria wiro uyu na ni ukona haha turaka makiria nyumba 200 iria turathie na mbere na gwaka na twambiriria just the other day ona we no hote kwigira na muci waku na nyumba yaku angikondo ina mbeca ciothe tuhurire ithwe kana uke kwa promito nigetha tuhote kunyitana nae kide ni giki githi guku ungienda ungikonio twite cira na ni ukwenda kugia na nyumba please etikira gutwariria otora tukora tutugutariria matuko macio mangi mothe thimo cito ni 0729506506 0729506506 twariria na nigetha tunyitweke akunyitana nae turakwendithiria thiku kunjaga na mwaka mweru mwega mahinda ni maya ngai akurathime na gwike wega customers yaitu project kuma kuri project managers yaitu architects yaitu qs yaitu engineers yaitu adu othe are tuta nao turakwendithiria mwaka mwega turakwendithiria thiku kunjaga ngai akurathime na gwike wega ari othe tukore tutukenjirana nao asanteni sana.